Ndagaithirie mutumia mwakuite ngoguo oguo ngimura we mwega mamu akenjira giko giki ngagira uhikie na ndikana to twari na Jerry witu Jerry ethekire agikoma thi Jerry athekire koja ndamuritie ni thaa cigana we mwega mamu ni thaa cigana ni thaa cia guthie nako njagire uhikie na ndikahe uguo andu mundu uyuirwo ni ndecira ndiramuhunjire mwana ona andu acio mundu uyuirwo ni uru. Muturire wa Bishop JJ Gitahi ni umwe wa miturire iria yanatuika kiriga maitho-ini ma andu ni amwambiriirie na kianjo kinini muno ugikorwo na mbara nyingi o cia gwetha wagiriru no marigiririo ugituika ritwa inene thiini wa utungata ona thiini wa umemerekia hamwe na mitambo ya ukinyaniria thiini wa bururi wa Kenya na nja wa bururi wa Kenya. Umuthi tajitikiria kwa ndagika itari nyingi gutware thavari yothe ya Bishop JJ kuma guciarwo nginyagia utungata-ini wake ona muturire wake nginyagia muthenya wa umuthi. Tumia me munyaka we. Bishop JJ aciarirwo mwena wa Olkalau thiini wa kaunti ya Nyandarua ni nyina mumuciari uria woikaine ta Ndorokathi toria Bishop JJ endete kumwita maitu urohuruka thayo. Hari mwana wa kenda hari ciana 11 na ni arerirwo ni nyina no ritu wari muingi muno wa kuremia mafuti na muturire ugikorwo wi muritu muno mahinda-ini macio. Ni ambĩrĩirie guthoma thukuru-ini wa Kaimbaga Primary agicoka akinya class 4 agithamira thukuru wa Kandutura Primary ona thengia wa gukorwo ni ekaga wega mathomo-ini thina wa kwaga mbeca cia kuriha bithi ni wamugomeire na njira nene muno makiria kundu kuria aremirwo ni kuriha ciringi 30 cia kuriha bithi na undu ucio ukirehe uritu munene muno makiria wa guthie na mbere na mathomo. Thavari ya mathomo yahana tayari ngaihiga mahinda-ini macio ni athamire mwena wa Nairobi kuria okire akiambia wira wa miako kuria arihagwo ciringi 57 oro muthenya muturire ugithie na mbere oro na kurituha na wamugomera muno makiria ni acokire gicagi na tubeca tunini turia ahotete kwiigira kuu gicagi ni manyitanire na njamba imwe makihingura bushiri iria tathire kwa ihinda iraya thutha wa njamba iyo guthithia bushiri iyo kamari ikirio yothe igithira. Nĩacokire akihoya mamu wao ciringi 100 ambĩrĩrie biacara ya kureithia tuguku iria itahotire gwika wega ni tondu wa mutindikano kana competition iria yageire thoko-ini ya urimi wa nguku ihinda-ini riu. Niathamire mwena wa Nyahururu kuria athire akianjia wira wa makanga kuria arihagwo ciringi 40 oro muthenya kuria acokire agithamira kaunti ya Murang'a kuria utungata wake wambĩrĩirie kuhingukira. Ona thengia wa gukorwo agereire morito maya mothe nioikaine na utungata wake niamu niahunjagia ta evangelist macakaya-ini makrusedi oro na makanitha-ini. Tareke gucokia hanini muthingi-ini wake wa witikio Bishop atanaciarwo ni kwari na munabii warathiire mamu wao ati ni agaciara mwana ugakorwo na ruru runene muno makiria na ni akaumwo thutha ni andu aingi makiria na utungata wake ni wambĩrĩirie kanitha-ini wa Independent kuria abatithĩirio onakorwo ni athiaga kanitha wa Gatoreki no athiaga makiria gatagata-ini ga kiumia niamu ni gwakoragwo gukiheanwo irio ni ma sisters a Katoleki na kwoguo niahotaga kuinukia kindu o rita rimwe hari kiumia. Niakihunjagia muno thukuru-ini na gicoka akaingira kanitha wa Apostolic Faith Church na agithie na mbere na kuhunjia kuria egwateire ritwa inene matuko-ini macio. Athamira kaunti ya Murang'a
nĩ athire na mbere na kũhunjia na gĩkundi gĩtagwo Patmos Fellowship, na kũu mwena wa Kangema nĩ mathiaga kũhunjia ma universities na ma secondary, na agĩthiĩ na mbere na kwĩrutĩra ũtungata-inĩ ihinda-inĩ rĩu. Bishop JJ nĩagereire ngumo nene mũno makĩria thutha wa kũhunjia mathiko-inĩ ma mũthekania wetagwo Nyengese marĩa mamemerekagio nĩ TV ya KBC na magĩtamba na njĩra nene mũno makĩria, na hau nĩho ambĩrĩirie kũruta wĩra na kĩgia wa Esther, kũrĩa amwandĩkire akamũrĩha ciringi 70,000 o mweri, na hau nĩho ahotire kwĩgũrĩra tũkuo ga TV na ngari yarĩ ngumo mũno yetagwo Peugeot 302. Kũrĩ mwaka wa 2002 nĩambĩrĩirie kĩoneki gĩake gĩa kanitha wa Priesthood Fellowship Church kũrĩa mwena wa Mwĩmuto, kũrĩa kwĩrĩkanaga orire kwĩ mũthenya varigici nĩ ũndũ wa ũtungata kũmũgũmĩra na kũmũteng'eria. Nĩagĩcokire agĩthiĩ mwena wa Abbey Hotel, Simba Center, NYS, Arboretum, Muthaiga, Coolbreeze, na kũrĩa macokire magĩthamĩra kũrĩa kanitha ũrĩ nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ mwena wa Kahũa West. Ihinda-inĩ o rĩu nĩakorirwo akĩruta wĩra wa ũmemerekia thĩinĩ wa kambuni ya Inoro FM na kĩbuindi kĩarĩ ngumo mũno gĩetagwo Hutia Mũndũ, kĩrĩa aingĩ aitũ twathikagĩrĩria tũrĩ twana tũnini, na thutha ũcio agĩthamĩra ceceni-inĩ ya Kameme FM nĩ ũndũ wa itũmi ciake kĩũmbe. Rĩu kũ mũndũ ũtindĩkĩra atĩ nĩwateire mũtumia anga nĩwahikire we nĩwahikanĩrie we ndateirwo ndahikĩte kũngiuma na ciana 5 ndũhike kũngiumĩra 2 ũgĩthiĩ kũngiumĩra 3 ũgĩthiĩ kũngiumĩra 4 kairũ rĩki gũciara ũkue thikũ ithiri ũkue kogo gũtũra ndũkue wĩ busy ndũkue ũkĩciaraga thate wĩkwa mũgĩthi ihinda-inĩ rĩu nĩ ũndũ wa favor na ũtungata ũrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wa ndungata yake, nĩahotire kuma nja wa bũrũri, na icera rĩake rĩa mbere nĩacerire bũrũri-inĩ wa America, kũrĩa athire states ta Massachusetts, Dallas, Texas, California, Baltimore, Atlanta, Georgia, Florida, Seattle, Washington, na harĩ o kũu nĩahotire gũcokereria thabarĩ yake ya mathomo kũrĩa manyitanĩire na University ya America, akĩhota gũthoma kothi itiganĩte ta Higher Diploma in Psychological Counseling thĩinĩ wa thukuru wa Maranatha College of Professional Studies, Bachelor of Christian Counseling na Masters of Biblical Counseling thĩinĩ wa University ya Landmark Baptist Theological Seminary of Fort Worth, Texas, bũrũri-inĩ wa America. Nĩacokire agĩcera mabũrũri-inĩ ta Germany, UK, Netherlands, Belgium, Australia, England, Brazil, Spain, Switzerland, South Africa, Uganda, Tanzania, Congo, Rwanda, na thutha ũcio nĩagĩcerete matũra matiganĩte gũkũ Kenya ta Tarinduĩku na matũra maingĩ na kaunti itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Ndahunjire kũndũ gĩtagwo Thogonoi kuma Thursday, Thogonoi Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Sunday thaa 8 ngiumagĩrwo nĩ pastor acirika ta 8 nginya Hanakuru highway makĩnjĩraga Ngai witũ tware kanitha ici cia kwĩhĩrwo twakĩra kanitha cia kwĩhĩrwo nginya kwaria twaragia na thiomi wana mũirĩtu towe na njuĩrĩ no kamũra wĩna kaita njega kai no lori babu nĩtwo kĩratũ kĩu kĩrarimba kaida tware crazy twaragia ũguo nginya gũtigana Judy bae Ngai amũribabuke andũ aya maribabunire kuma Thogonoi makeniribaika nginya stage ndirĩ kĩndũ mondo matatũ ĩkĩrũgama iria ciarĩ cia kũrorana nguonete kũ ĩkĩrũgama ngĩharũka ndaharũka matatũ ĩrĩa ndirĩ kĩndũ makĩnjĩrĩra hau thĩ mũrango-inĩ ribaburo Bishop JJ
nĩanakorwo akĩrutithia wĩra wa hakuhĩ mũno na atongoria a bũrũri ta President Moi, mũtigaire Mwai wa Kibaki, President Uhuru, ona President ũrĩa wĩho ihinda-inĩ rĩrĩ, President William Ruto, na oho nĩagĩkoretwo oĩkaine na mũrugamo wake mũrũrũ wa kĩũteti ta ihinda arehete ũrĩa warĩ Deputy President Rigathi wa Gachagua kanitha-inĩ, ona thengia wa ũndũ ũcio kũgũmĩrwo nĩ mũng'ethanĩro wa kĩũteti nĩ tondũ wa ngũrani iria ciarĩ kuo ihinda-inĩ rĩu. Nĩ kwĩrĩkanaga nĩageretie kũrũgama gĩtura-inĩ kĩa ũteti kũrĩa kura ciaregire kũigana na ndakuire ngoro, agĩcoka ũtungata-inĩ agĩthiĩ na mbere na gũtungata Ngai tondũ rĩarĩ o rĩũtana Ngai amwĩkĩrĩte kuma o tene. Bishop JJ nĩahikirie mwendwa wake na kũrĩ mwaka wa 2015 nĩmekire ũhiki warĩ mũnene mũno makĩria wa Ũgĩkũyũ ũrĩa weyumĩrĩtio nĩ andũ aingĩ matiganĩte, arata ake, ahũri a biacara, na ũgĩkorwo ũrĩ ũhiki warĩ mũnene mũno makĩria. Hĩndĩ ĩrĩa COVID-19 yakorirwo ĩkĩingĩra bũrũri-inĩ, kanitha wa Priesthood nĩwakorirwo ũkĩgĩra ngumo mũno makĩria tondũ nĩwakorirwo ũkĩhota gũthiĩ na mbere na gũgĩa na mahunjio ma online marĩa mathiaga na mbere magakinyĩra andũ marĩ o mĩciĩ-inĩ, nĩamu motungata mothe ma kanitha ya ĩmwe kwa ĩmwe nĩmakoretwo makĩhingwo, na koguo ũgĩthiĩ na mbere na kwĩgĩra ngumo kũrĩ Akenya arĩa marĩ Kenya na arĩa marĩ nja wa bũrũri wa Kenya arĩa makoragwo diaspora. Mwaka-inĩ wa 2023 kanitha wa Priesthood nĩwambĩrĩirie kũgĩa na wandandũku na ũkĩambia kũnyitĩrĩra mũingĩ matũũra-inĩ na njĩra ya ũheani ta gũthomithia ciana, kũheana irio na gũthondeka motungata ma gũtara mĩciĩ, nĩyo Family Counseling Initiatives. Ũrauga atĩa gũkĩrĩ mbu ũkĩrĩ tumia makomaga angiuma thaa 8 cia ũtukũ kugĩtwo mbu ndũngiuga mataro mbu yugagwo njamburoti andũ makauma mũtumia agoka hau ũrĩa humbĩte andũ arĩa makinyaga thutha arĩa moka horetie nĩ nini ũkĩuga meta mũtumia tau soja nĩ nini soja ũkĩuga ati soja nĩ nini ajeri. O hau Bishop JJ ndarĩ oneka atete wendo wake kũrĩ andũ, nĩamu nĩambĩrĩirie tabarĩra yabuatagwo mũno nĩ makiri ma a Kenya ĩrĩa yoĩkaine ta ũrĩa JJ, kũrĩa acokagĩria andũ maũndũ marĩa kĩriga mĩtũrĩre-inĩ yao. Let us celebrate Jesus, amen. JJ. Let us celebrate Jesus, amen. Amen. We can do that once again. Let us celebrate Jesus, amen. Wow. Welcome to your vision. Welcome to your vision. Na thutha ũcio akĩambĩrĩria gũka Kameme FM thĩinĩ wa tabarĩra ĩrĩa yendetwo mũno nginya ũmũthĩ nĩ mamirioni ma a Kenya ĩrĩa ĩtagwo Magesha, ĩrĩa marehaga na mũthoni wa kĩrumba nĩwe Baby Top. Rĩu kũ mũndũ ũtindĩkĩra atĩ nĩwateire mũtumia anga nĩwahikire wewe nĩwahikanirie we ndateirwo ndahikĩte kũngiuma na ciana 5 ndũhike kũngiumĩra 2 ũgĩthiĩ kũngiumĩra 3 ũgĩthiĩ kũngiumĩra 4 kairwo rĩki gũciara ũkue. Arũme nao nĩ marĩ ciongo igĩrĩ, he gĩkĩ na kĩngĩ kĩu kĩa wadada, ũngĩcira na kĩu kĩngĩ ũthamire mwena ũcio indo nĩ ciathii. Atumia arĩa me mũnyaka we mũtumia acokagia rĩrĩ wiki igĩrĩ mũngĩgĩthĩna ũguo mũtumia kuhenje akiuma gũkũ 2 weeks ona moto kana kũmenya anyorokete ta ngoima nginya na ngata mũndũ mwe ũngĩtwo ta mũtumia nĩ wathira ũcio memi rĩrĩro rĩingĩ egũra system aya meri rĩrĩro rĩingĩ ũyũ gũkekecwo haha kĩrĩraga nĩ ũragwo gũthomithia ndĩrathomithia mũhothire maregire no mũndũ ũkekecwo haha kĩrĩraga kĩgora ndahurirwo rĩ okire ũtukũ ngĩigua mbum kĩigua na mũrango wa hingo ngĩrora gĩcicio-inĩ kĩona kũigua igũrũ rĩngĩ ngĩona akisa rĩrĩa akicire mitambo-inĩ ikaingĩra pole sana. Bishop nĩendetwo nĩ andũ nĩ tondũ ũrutani wake
aragia na njĩra ya ũhoreri tarĩ o mũrata wake ararĩria. Gũtukania gwake kwa nĩmĩ, Gĩthweri, Gĩkũyũ na Gĩthũngũ nĩ gũtũmaga andũ othe maigue marĩ included thĩinĩ wa gĩthomo, na mahunjio make na njĩra ya gũkenia andũ na tũrũgano twake twĩ cama nĩ tũtũmaga andũ othe maigue makuruhanĩtio thĩinĩ wa magongona make. Ndathire kanitha ũmwe ngĩkora mũhunjia wagĩrĩirwo kũrora mũjeci na gũkũ Mũrang'a. Wĩkinya hĩndĩ ya kũhotha arĩ mũraihu ũguo ngĩiguaga acha nĩ mũrakua wana mũno, mũkuĩte wana mũno. Gũtirĩ kũhothera kĩondo rĩngĩ, rehe metha ĩno, iga metha haha. Ona mwathani ndĩronire mũtumia ũrĩa ũhothete ciringi tiarĩ kĩondo ciahũthagĩrwo maũndũ-inĩ. Gira haha mũgũkana raini wa macharia mbĩrĩria hau. Niĩ the product ya kwĩrĩgĩrĩra ndũtangĩrĩgĩrĩrĩka. Kaimbaga gũkamana kũrĩithia, kũhũra mahiga ma marebe, ũgathimerwo na hurubaro ciringi 4. Kothi ĩrĩa mami ahotire kũndwara ndauma cukuru nĩ gũtura tũgwatĩra. Ndaturaga tũgwatĩra na njiko na hĩnji. Ũkorwo ũgĩthĩnio nĩ njiko ũnyone Wednesday. I'm good in that. Ũmũthĩ tũngĩhingũra kamweke mũndũ auge ũrĩa mahunjio ma Bishop JJ manamũhutia, mũndũ ndangĩaga maũndũ maingĩ anathoma kũmũhĩtũkĩra, either ũhoro wĩgiĩ ũreri, ihiko-inĩ, kũhoreria bara nĩyo conflict resolution, na kũhoreria meciria nĩyo mental health. Aingĩ mamũmenyire kũhĩtũkĩra radio, TV, mitambo ya ũkinyanĩria nĩyo Facebook, YouTube kana TikTok, na aingĩ magĩtuĩka ciana ciake cia kĩroho. Na nĩkĩo ũmũthĩ Kaihũ na Gaicũkũrũ, arũmĩrĩri othe a kanitha wa Priesthood na arata othe ona arĩa marĩ diaspora makoretwo meyumĩrĩtie nĩguo tuonie baba witũ wa kĩroho wendo na njĩra nene. Gĩkeno gitũ nĩ kuona agĩthiĩ na mbere na ũtungata, nĩamu nĩ makiri ma andũ aingĩ mũno makĩria anakorwo akĩhonokia kũhĩtũkĩra ciugo iria cianauma kanua-inĩ gake. Kuma metha-inĩ itũ, our bishop na ithe witũ wa kĩroho, nĩ tũkwendete, nĩ tũkũhoyagĩra na nĩ tũrakũhoera ũtũre matukũ maingĩ nĩguo wone wĩra ũrĩa wambĩrĩirie. Kĩoneki kĩrĩa wambĩrĩirie kĩrĩ na mbara nyingĩ, kĩrĩ na maithori maingĩ, kĩrĩ na kwĩima kĩingĩ, kĩrĩ na kũnyũrũrio kũingĩ, kĩrĩ na ruo rũingĩ, gĩgĩthiĩ na mbere na gũkinyanĩra. Nĩ tũrahoya Ngai akũige mũno makĩria, ũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra ndungata iria ciarahũkĩte ta wa Bishop Mwangi Wanjiru ũrĩa wĩhokeire ũtungata ũyũ, agĩthiĩ na mbere na gũtwarithia kĩoneki kĩrĩa wambĩrĩirie. Ngai witũ arokũiga, arokũrathima, akũhe ũgima wa mwĩrĩ nĩguo ũhote gũthiĩ na mbere na gũtungata. Niĩ njĩtagwo Wanyũike wa Mũgũre.